ego ithetie 3 bars ituraga Njatha. yes negi kuithia 3 bars ngatuka very concerned to ni andu aria ukinyua na kandi sana manyua na kandi ti matereba maigi tu ati ni kunyuagwo na kandi tondu kandi ni either pay kana post pay koguo nigetha wihoke ruo ri no mwaka I think there must be some kind of deposit. yes na ni ukora mundu ri ni ari kandi yake ya murume kana ya muka ona atumia ni mageire indo mageire indo taura cia riu muthuri wa mama Samia ikaraga atia example tare kuraiu muthuri cio ari ana gasiko na akanyuenda yes na ndigwe ciana ni agura maguta ucio nake ni mwandikire kandi ni weke hapo kwa jina la mama na ole baigwa ni ya mama we ni kwenyera very fast tondu he is the first man I'm a first gentleman. No, because of the ego and the testosterone of men, they don't like to be given activity. Reke busy na maundu mangi. Ona gogo makaunti-ini kuria kwina lady governors. Yes. Ona nyamu no igwa se baba wa taifa. So baba wa taifa sounds like president. Ya meda kwe busy maundu-ini mangi. Yes. Ego kiria no cio maihuragia Njatha. Adakuia cio matiumaga ngari. Asa. Andu Njatha ngari cio no ci range check. Haha ni taraga kilomita na functional fuel gauge. Gauge ni muonagia. Oguo ndarabatara kuma kuthio kurora. Ona riu kwe petrol meho there is a routine no mwaka ku notify ni akatia ni ajia weweka no we rudisa zero hiyo shilingi mbili ni mingi nikiwe yasokia noti nikema notify ya modo boss nimeanza yanaanza kama hebu goja iko uko tagi gani ni hii ama hii nusu haya eka na ukipitiza hiyo ni yako unataka mashini ya dhiko hii ni digital yes setagwo leo andu aria mathia na itawari kwedu expert na nacio riu eguthi na itawari yoni itawari ya maguta ria kanite no ya riu maguta mahana ri thaici kwedu meko na itawari for the first time Itawari udigusia neko design ria kane muno. Asha you know is supposed to alert you. It's a notification. Ati ngari yo ki irori ni nyihitie irori oguo ongerere ki maguta ri hore. Ne kuga riu ni akia ki. Ni akia tawa. Alo cia tawa ni kuigwa makihura mathabu mai. Kamera muru ndakiona ta akia itawa. Eno ndigakumakie. Eno ri. Yake irie postari Murang'a eno uguo ramiona no iri kija ka macaria itawa na tuthikiriraine tunyue na tweke atia tucoke nie ndemiru ata andu akumakie riu statistics imwe andu matacimenya ni mekumenya ginya ni mekuingira gugu mamenye ngari yake itawa ri reserve iko na kilomita ke cigana nyingi ikoro from 40 to 60 hau yake ria iko 40 no de mehea 30 ke 35 riu nona twiha 35 ni nginya ha saba ai twi saba na otire panic njuru tothi na itawa hari gutanya kuongerera mauri ukore matire irori not good ita ordinary lere ria kana riu riga kana riu yakija ni guthirikira biu ria kana ri kibrinka go ukamenya hau ni ndagika o yothe ihore
na ngari cia thikũ ici itithiana na maĩ aca andũ mahoragia makamĩikia biri kwanja ngari ya auto rĩ you can't so you just the hydraulic power steering the brakes everything nĩ meruke yes ũrĩga mũndũ ya kĩirie hau twĩ haha twĩ ndero rĩ nĩ tũkinya no tũthi Kandara nĩ tũgũthi Kandara na twĩhande ndĩmwĩraga mũgũre ngari ici na injini nini aĩ nĩ ũrathiĩ nginya Gacarage tawa ũguo na tũkinye na kwĩ ngari citakorwo ngĩnji tangĩkamande korwo nayo Martin Ng'waka marĩndie kana nĩ amĩendirie iyo rĩo ti njega akama nerĩo kuĩtagwo ND ndege ya kĩpĩrĩrĩki ataraga kilomita ngari ĩna nginya niki nĩ it was his first car sentimental attachment nayo mũno ekĩra irori oya karamu na karatathi agathoma ĩtagwo odomita ĩno tara mileage akandĩka akamenya maguta mau ekĩra rĩ megũthi kilomita magana mau yes this too much wow mũthia wakwĩra mbona wakwa nĩ ũtigĩtie merĩ ngeji ya maguta ndĩrutaga ngeji nĩ yambire gũthiaga tũtigire ngeji nĩ yambire gũtũhandĩra mĩhanga no rĩu amĩkagĩra ithabu iria 3 something akamenya rĩu ĩyo ndĩroraga oha iyo haha thiĩte kilomita cigana rĩu nĩ ĩtigĩtie kilomita ingĩ ta 21 cio nĩ ngũthiĩ Gatũndũ na njoke andũ nĩ megwĩka mathabu ĩyo nao no mwene ĩyo mĩũĩ people who now see the empty notification waja mena mainjini matungu waja kuma rĩu 2.5 sasa hiyo ni injini kubwa 3 lita kwa andũ makona Prado ya 4 lita petrol 4 lita rĩu akorwo kwĩ ngari ĩkũritũhĩra andũ na cirendio thogora ũmwe na haria nĩ V8 ya petrol iyo yambirio gũthũka kahinda gathiangu cia disposal na njang'i 3 ya matano umenye ndũĩ maguta nĩ ona matirarĩ raithio ona before yesterday rĩu ningĩ nĩ magĩa goro makĩria na ngari ĩyo nĩ twin turbo rĩu tau Globe gũthiũrũka Globe Cinema nĩ gathuku rĩu icio that V8 sio tafadhali ndiko 4.7 4700cc petrol yes na nĩ petrol na diesel nĩ irakĩigananire thogora yes oi ngai actually no rĩu ya petrol na mũcinĩre tiguo wa diesel that's where you draw the line there is a difference rĩu kwĩna ngĩ rĩu aĩkorwo mũndũ nĩ kwĩga arega 570 Helix tabidi umesuka kidogo yes jigua itawa rĩa ũrĩhoragio na 3,000 uno kone kiongereire rĩu nĩgetha nĩhe ngundo ngundo yayo nĩ ngũ icio nĩ ngũ 3 rĩu andũ nĩ mekwarahũra tũkari tũnini na kwĩ andũ megakari kanini rĩu nĩ rĩua okorwo mũtumia ndathiaga haraihu rĩ kana mũthuri ndathiaga haraihu rĩ nĩ mũtigagĩre no nene ũkoyaga gaka kanini we ũrathiĩ haraihu weka atĩa ũkoyaga gaka kadogo tondũ we ĩno ngiri thaa ici ndĩngĩihũria kĩbũyũ kĩa 5 lita ĩkĩihũria atĩa aithĩti 206 yes 206 times 5 that ĩyo nĩ ngiri na kĩ nĩ ngiri na thate yes there is money on top na thate igũrũ koguo ndĩraihũria kĩ ndĩraihũria 5 liters ngiri nĩ kĩbũyũ gĩtarĩ kĩihũru ngiri ko ngari ĩnyuagĩra kabũyũ Ĩrĩmbo rĩu rĩtagwo terwa JB Maina. There's a song ya JB Maina. Rũrũ gwetaga Lenjoka petrol station. He rwĩmbo inaga kauga nĩ arĩci
auga atia Herwe Boinanga kauga atiriri kuma Kiseria nina arathie Nyeri agwikira ngari gikingi tondu ndenda gukua kabuyu na ndigwizia ni rwa tene muno ni rwa kindu ari 2000 acha ruti arisi tondu arisi ndeci rwitagwo arisi angoroi uwa weta uri wale joka ndeci rwitagwo kimwana kia Nyeri it was probably that one nona hindi ngiri yathi ya Nyeri ne agacoka gikingi umuthi icio na turona tu taxi ni turakunda haya kana tukigure Tesla cirauma atia Tesla rakinyia ki muthoni turorere hai no tukianjie ku import riu ngari cia thitima ri ni ikugia market nene riu actually China ri ni maratura ngari njega muno full electric I think is BYD yes riu hau niho twerekeire tondu riu maguta haria twakinyania ri kigeithagio ni wahianyu ndageithika Iga tuli mari ra kindu gitagwo rev no na rev uri muna ngi umenyere Subaru ni ciakirire ni ociguaga Subaru ciambire gukira thirikari ino yaingira yes maguta magia goro matigamba ya maundu mau ni mathirire riu ite Steven was yes irakinya Tesla sedan onekana tuetia kamwe Jetwa ni marathondeka ya thitima Jetua I don't know I think they have a plug-in hybrid if I'm not wrong no dear kana no cia thitima ninge ci ngari nene no ukire bathi cia thitima guku ciekuo ici kuwa muno ruti na ya waiakiwe uguo na ngari nene no ithondekwo cia thitima irakinyia ke Muthoni Tesla igana na morafu na maguta make 5.3 million and 15 million kuringana kuri ni ya ningi goro no ni full electric ni uragirwo thimu kawe ngari emwe akinere ke njuke reke giagie sanji ni thaa 11 riu